Wĩ mwega mwĩroreri wa tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja, karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũcerete mwena wa Kĩmende kũrĩa mũtabania wa tabarĩra ĩno wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja twĩ kwao mũciĩ. Nĩ tũkĩte gũkũ tondũ nĩ ndĩraugire kĩa hinya no nginyagia Ona tũhingũrĩre nyũmba ĩrĩa araikara ti njega. no nginyagia tũhingũrĩre mamu wao account. Tũtingĩtuĩka mwanake ũyũ arakĩra andũ na gũkũ manyũmba tũgũthiaga na gũkũ akonanagia manyũmba ma andũ arĩa angĩ, ĩ gũkũ nĩ kũrakwo nĩ Promito, gũkũ nĩ kũrakwo nĩ Promito, nawe mamu wao ndarĩ akĩrwo. Rĩu nĩ tũkĩte nĩgetha nake mamu wao twambĩrĩrie mwaka wake na nĩ tũkũmũhingũrĩra account yake mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa tũtaragĩria. Tũmũhingũrĩre account yake na tũmwambĩrĩrie nginyagia kũmũcĩvĩra mbeca nĩgetha nyũmba yake yambĩrĩrie oro na ihenya o ũrĩa kũngĩhotekeka. Nake Ngũgĩ wa Karanja ambĩrĩrie kũmwĩkĩrĩra deposit ĩrĩa tugaga ya 30% nĩgetha agĩe na nyũmba. Na nĩ ũkuona tũkĩmũria ciũria icio ciothe. Maitũ ũhoro waku? Wakwa ti mũru. Karibu sana tabarĩra-inĩ onakorwo tũkĩte gwaku. Nĩ warekereirio. Nĩ mũtiganĩrie. Nĩ warekereirio nĩ mũrũguo. Tũmũrehete kĩ? Nĩguo arakĩona iga ĩĩ. Ingĩra kiuga aca. Nĩ ngũrekereirie. Ĩĩ. Ũrenda njuge atĩa mũru? Karĩ ũrĩa ũraiga ithe ti uge. Ndiakĩnjĩre kana ngũkiuga ĩĩ. Akorwo mũrekere, akorwo mũrekererie, uga ĩĩ wĩ mũrekererie. Nyũmba ĩno. Rĩu rĩ, thengiũ mũno. Mwanake ũyũ waku rĩ, nĩ mwana wa kaigana gwaku? Nĩ mwana wa gatano. Nĩ mwana wa gatano. Ũmarereirie oro gũkũ mwena ũyũ wa Kĩmende. Akũririe ahana atĩa? Akorire arĩ o mwega. Akorirwo e mũigua. Akorirwo e mwathĩki. Ndangĩakararirie. Na nĩ athomete, ngamũthomithia, agakinya hau akinyĩte. E mũnini nĩwonaga tarĩ mũndũ ũngĩkona gokora ka mũthemba ũguo, nĩ mwagianire mũno? Aca. Ũndũ ũrĩa arĩ naguo nĩ ũngai arĩ naguo, tondũ nĩ endete kuma kanitha ambĩrĩirie e kana kinyagia ihinda rĩrĩ. Ũguo oka gũkũgia arĩ mũgima. Ona ndarĩ angia. No kwĩna mũciari ugaga mwana wake nĩ mũru. Ndarĩ angia. Rĩu ona nĩ hĩndĩ anjigĩte, ona nĩwe ũnjigĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ ndarĩ angia. Ũraigua atĩa atĩ ũmũthĩ nĩ okĩte kũhe andũ thigũkũ, andũ arĩa mamũreririe, andũ arĩa metanĩtio nake, ũngiuga atĩa, ũraigua atĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wothe? Nĩ ngenete nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, nĩ tondũ ona arĩa maraiguaga Ngũgĩ wa Karanja e kũrĩa gwa Kameme, akaigua Ngũgĩ wa Karanja nĩ arakanĩra, ũmũthĩ nĩ metĩkia na mekĩra ũira, moiga nĩguo ekaga. Thank you very much. Rĩu ndĩ kaũndũ ndĩrenda tũhingie maitũ nĩgetha tũcoke tũthiĩ tũkaheane thigũkũ kũrĩa. Nĩ ndĩramwĩrire kĩa hinya atĩ tondũ nĩ akĩirie andũ aingĩ mũno na nĩ ateithĩtie andũ aingĩ mũno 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 mũno. Ndamwĩra no nginyagia twakĩre mũkuru tondũ ndangĩgĩtuĩka tũrathiĩ kũhingũra nyũmba cia andũ arĩa angĩ na iria ingĩ nĩwe ũthiaga nginyagia kwĩranĩra cia Promito kũrĩa irĩ akonania gũkũ nĩ tũraka gũkũ kũngĩ nĩ tũraka gũkũ kũngĩ nĩ tũraka gũcoke gũtuĩke nyũmba icio ciothe tũrakĩra andũ arĩa angĩ nawe mamu wao ndamwakĩire rĩu nĩgetha ndauga no nginyagia tũkũhingũrĩre akaunti ũmũthĩ kĩa hinya kĩa hinya kĩa ũmũthĩ na nĩ ndĩrenda gũkuonania ũrĩa tũhingũraga akaunti nĩgetha tũgũkũhingũrĩra haha online oro rĩu atĩ tuonanie nĩ kaũndũ ũngĩhingũrĩra ũrĩ o haha nĩgetha tũkuonie ũrĩa ũngĩtuĩka mũmemba rĩu nĩgetha we ũgĩe na akaunti yaku kwa Promito ũguo kuma Promito Promito Katiguo. Mami rĩ, mami ndarĩ athiĩ kĩrathi ona natharĩ ndathire. Haiya. Na ngĩonaga akĩaria rĩrĩa tũmwĩtĩte magongona-inĩ We akaria wega nĩaragia, atwaranĩte. no ndarĩ athiĩ nginya Niĩ natharĩ. ndekire ũguo ĩ, Eh. maitũ arĩ na wathe Ehe. ndangĩahotire ona gũtũthomithia Ehe. no gũtũcarĩria gĩa kũrĩa rĩ Ĩĩ. nĩ atũcarĩria na tũgĩkũra twĩna mwĩrĩ wĩna ũgi Wĩna ũgima. wĩna ũgima Na rĩu tondũ nĩ nyonaga ũkĩheo mbeca nĩ Ngũgĩ wa mwanake ũyũ waku rĩ, Ĩĩ. na ũgatara wamenyeire kũgũtara mbeca. mbeca itihĩtagia ona ũngĩ na ciro wake atingĩrekia atingĩrekia Ona ũkĩmũtũmĩra wage ciakwa ũtaraikia cia kũruta. Ũguo mbeca itibataraga kĩrathi. Ira, no ũgĩe waga kũgĩa ũgĩ wa kwandĩka Ehe. no ũgĩe ũgĩ wa mũtwe Eh. Ĩni. O ĩ tondũ nĩ nyonaga ũgĩtara nginyagia mbeca. Ũguo we ndũrĩ waingĩra kĩrathi ona mũthenya ona ũmwe. Aca niĩ ndirĩ ndatonya ona natharĩ. Ona natharĩ. Ona natharĩ. Niĩ ona kũmenya kwandĩka rĩtwa rĩakwa Mĩrĩ kana Wambũi ndamenyire nĩ gĩkĩ kĩa ngumbarũ. Gĩkĩ gĩthomagwo nĩ andũ agima. Ĩĩ. Nĩkĩo Gĩtagwo ngumbarũ. Ngumbarũ ĩyo. Ngumbarũ. Nĩkĩo wĩrutĩte Na nakĩo. ndĩrutĩire ndĩ kwa mũthuri. Na ũkamenya. Ĩĩ. Okay. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũkũhingũrĩra Hingũrĩra mũndũ wa ngumbarũ. Account. Ya Promito rĩu muoyaga andũ a ngumbarũ. Ĩĩ, andũ othe. Ndĩrenda gũkũhingũrĩra account haha. Ĩĩ. Rĩu ngũkũria ciũria cigana ũna, o ndakũria ũkanjĩra hau nĩ rĩrĩkũ rĩu. Njĩra marĩtwa maku mothe. Njĩtagwo Miro wa Mbui Karanja. O ta ũrĩa tũkwĩraga, by the way, no wĩhingũrĩre nginyagia na account-inĩ, no ũthiĩ website-inĩ itũ, no ũthiĩ ũkore hau. Ndahingũra website ĩyo na ndakora harĩa fomu ĩihũragia account, na tũkũihũrĩria oro haha online, na twandĩke maũndũ mothe, na twandĩke nginyagia wĩra ũrĩa ũrenda, nyũmba ĩrĩa tũrenda gũgwakĩra. Haya, reke ngũhingũrĩre oro rĩu fomu-inĩ haha ũguo. Ũguo ũrona to nginyagia atĩ tũtuĩke atĩ nĩ tũkuonana physically, no ũthiĩ nginyagia website-inĩ itũ na ũtuĩke wa kwĩhingũrĩra account yaku. Rĩu ndĩrenda kuoya details cia mamu wa Ngũgũ wa Karanja nĩgetha tũmũhingũrĩre account yake, agĩe na account onake akĩgĩe nyũmba ta andũ arĩa angĩ arĩkĩonaga igĩka. Ngagĩtĩĩa. Ngakiuga nĩ ndaciarire. Ĩĩ, karĩa rĩtwa rĩngĩ nĩ? Njĩtagwo Mary. Mary wa Mbui Karanja. Wa Mbui Karanja. Karanja. Ĩĩ. Thank you. Namba yaku ya kĩbandĩ? Namba yake ya kĩbandĩ ndangĩhota gũthoma, no nĩgũthomeire. Namba yake nĩ 30 30 70 70 008 00 8. 8. Ĩĩ. 30 70 00 8. Thank you. 30, sorry, 30 72 008. 30 wa Ngubaru. Kayo kayo no 30. No ũratũthomera rĩ. 30 72 008. 008. Thank you. Haya, nĩ tume hau twandĩke, ũkwenda gwakĩrwo nyũmba ĩhana atĩa? Rĩu nguga atĩa niĩ? Ũrenda ya rumu cigana? Nĩ njuge atĩrĩrĩ, ya rumu inya ĩ. Ya rumu inya. Ũndũ mũno mũke ĩ. Ĩĩ. Na mwĩikie raha. Ĩĩ. Ũkuona thĩna mũno. No igue ĩrĩa arenda. Agekĩrwo ya rumu inya. Nĩ ya rumu inya. Eiki. Kana mũrona igĩrĩ nĩ njega. Nĩyo tũkwandĩka, twandĩka haha ũguo tũkũmwakĩra nyũmba ya rumu inya. Ĩĩ. Tũkũmwakĩra ya interlocking. Ĩĩ, interlocking. Interlocking, ya mũthemba wa interlocking. Mahiga marĩa maraka kĩrĩu, marĩa mega mũno, interlocking blocks. Haya, tũcoke tuge atĩrĩrĩ, no ũngĩhokera maũndũ maku no ũyũ. No ũyũ kĩhinga nda. O ũyũ nĩwe wĩna maũndũ mothe. Nĩ agaya arĩa akũrũ. Nĩ makanwo. Nĩ maka. Ndimakanĩte no akwa. Ĩĩ. Na haya ndamwandĩka nĩwe next of kin. Ĩĩ. Next of kin haha harĩa Wandĩke nĩ mũthuri mũrekere mehia make nĩ Jesũ. Ĩĩ, tũti hau nĩ tũkũmenya baadaye. Etagwo Francis. Ndũthire waganu. Ĩĩ. Rĩu ũguo nĩguo mũthiaga kũruta wĩra mũtigaga mũkamba gũtheka. Akaranja. Haya, namba ciake cia thimũ he handũ cihũragio. Ciakwa? Ĩĩ. Yakwa nĩ 0710 Ehe. 281 281 552. 552. Ĩĩ. Rĩu tondũ maitũ ndarĩ email tũkwandĩka yaku. Ĩĩ. Tũkũmĩkĩra ĩrĩkũ? Karanja F. Karanja F. 31. 31. At gmail. Aigua andũ akĩmende at gmail dot com. dot com. Maũndũ marĩa makwenda gũtũhahũra. Rĩu arĩa athomu a Ngubaru. Ĩĩ. Namba yaku maitũ ya thimũ nĩ ũmĩoĩ na kĩongo? Ũrĩa nĩ mũnene ũyũ. 0725 0725 980 980 785. 785. Twamĩkĩra ũguo. Haya, rĩu twĩna details iria tũngĩbatara. Icio ingĩ rĩu no kũhũra ngũhũra mbica cia kĩbandĩ gĩaku, nĩgetha ndĩcitũme haha. Rĩu twĩna discount mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba. Twĩna discount atĩ No mũndũ mũtarie discount nĩ kĩ? Ĩĩ, twĩna discount ya rĩrĩ. Nĩ aranyita maitũ. Discount nĩ kĩ? Hatarĩ kĩndũ gĩa kuongererwo. Exactly. Mathĩ nĩ aranyita maũndũ. Nĩguo, Mathĩ nĩ aranyita. Augire handũ hegiĩ mbeca ona ndarabatara thukuru. Ndarĩ thukuru ya. Rĩu nĩ tũgũkũhe discount ya ciringi ngiri igana rĩmwe. Project ĩrĩa tũgũkuoera. Rĩu ta rĩu nyũmba ĩyo yaku rĩ, nĩ tuge wona yatarwo tondũ nĩ kwambĩrĩria gũtarwo rĩ, na nĩ tũgwĩka nginyagia ground breaking o ũmũthĩ tondũ nĩkĩo ndĩrehete. Buda nĩ erwo atũrehagĩre matoko ĩrĩa ya gwĩka, ĩra Buda atũrehere matoko ĩrĩa ya gwĩka ground breaking. Nĩ tũrenda gwĩka ground breaking ya mũkũrũ. Ĩĩ. Nĩ tũgũkũhe akorwo nyũmba ĩgũka mirioni 2 kana ĩgũka mirioni 3, ngiri igana rĩmwe kũrĩhĩrwo nĩ Nĩkĩo yũke Promitor. igĩrĩ. Akĩnjiarire. Ĩĩ, tũgũgwĩkĩrĩra Tũgwĩkĩra discount ya 100,000 rĩrĩ. Rĩmwe. Ya 100,000, nĩgetha kanyũmba kau gacorwo na twambĩrĩrie rũgendo rũu, nĩgetha onawe wĩgĩre, nĩgetha ona andũ arĩa matakĩirie aciari Na merute. To to Arahinyĩrĩria kota Nao nginya nĩ merute. ndagwakĩire. Nowe wanjakĩire na nĩ thengiũ. Ĩĩ, kegĩthũrĩte ningĩ ũgĩcenjerie ĩngĩ. Kwĩ mũndũ wagĩrĩire nĩ kuongererwo. Ĩĩ, ĩĩ. Ndiona andũ amũrerire. Mũhunjia iga atĩrĩrĩ, mũndũ etagwo mũndũ nĩ gũcia. Nĩ gũciara. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mwana rĩ, ũngĩgĩtwo mũndũ na kĩ? Ĩĩ, ndũngĩtwo. Rĩu nĩ akũrĩha ciringi 30,000 oro rĩu, nĩgetha wone nginyagia akaunti nĩ yahingũka na ĩtuĩke personal. Rĩu ndũmenyage twĩna akaunti ya mũndũ ũretwo Mary Wambui wa Karanja, nĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ho, na namba yake ya kĩbandĩ nĩ ndoya wega, nĩ 3 0 7 2 0 0 8. Namba yaku ya thimũ nĩ ndamĩkĩra, nĩ 0 7 2 5 9 8 0 7 8 5. Nyũmba ĩrĩa arenda nĩ ya rumu 4. 4, na nĩ twandĩka next of kin ti ũngĩ nĩ mũriũ Francis Ngũgĩ wa Karanja, na namba yake ya kĩbandĩ ĩrĩ hau, na nĩ twekĩra nginyagia email yake, tondũ nĩwe ũrĩkũrũgamagĩrĩra, nĩgetha agoka nginyagia kũrora ũrĩa tũreka. Nĩwe guardian. Ĩĩ, nĩwe guardian. Hey! Mũragĩ, nĩ ndaria ũru. Wauga ndwathiĩte cukuru kweri? Guardian nĩ kĩ? Nĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra mũndũ. Hey, we bathĩ ndĩramenya maũndũ maya. Ndikĩrĩ guardian wake. Ehe, rĩu tũtithiaga prophet yake ground breaking. Rĩu rĩ, twĩna nginyagia mũtungatĩri ũmũthĩ na prophet arĩ gũkũ, na nĩwe ũgũtũhoera nĩgetha twĩke ground breaking ya harĩa mũthingi ũgoka kwenjwo, nĩgetha rĩu nyũmba ĩthiĩ ĩgacorwo ĩrĩkĩrĩre wega na yũke yambĩrĩrie gwĩka atĩa? Gwakwo. Ya interlocking. Ĩĩ, ngũkĩire nginyagia na andũ arĩa mekũ naigua ĩretwo ya kĩ? Ya interlocking. Interlocking. Ĩĩ. Na niĩ nduĩke mbureci waku. Ĩĩ, ĩĩ. So thank you mũno mwĩroreri, tũrenda gũthiĩ rĩu gwĩka ground breaking nĩgetha twambĩrĩrie gwakĩra mamu wa Karanja, nĩguo tũmwĩtaga, no rĩu Karanja original nĩ mwene mũtumia ũyũ. Nĩ sweet yakwa. Exactly. Nĩ sweet. Ĩĩ, nĩ thahabu. Ĩĩ, nĩ thahabu. Na nĩ akuire ũcio. Ĩĩ. Ũngĩenda mũtumia Ĩno yaraigire atĩ mũthuri ũcio tũrarĩ gũthika atĩ kawaida mũhikĩire nĩgetha one mũgũnda. Angĩkorwo ndũrenda mũndũ e haha, tũgwĩte baba. Ĩĩ. Atĩ nĩ angĩronire, Wĩtwa atĩ nĩ angĩronire Baba. mũgũnda ta thikĩrĩria. Okay. Atĩrĩrĩ, njũrie kĩũria. Ĩĩ, ũria tu. Mũnjokerie. Ĩĩ. Mwakagĩra mũndũ nginya kariko. Ĩĩ, nginyagia Gegwakwo kariko. thĩinĩ wa nyũmba Gegwakwo ĩyo. thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. One nĩ hĩndĩ Ĩĩ. mwanjiga starehe. Ĩĩ, gegwakwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, ĩgũthiĩ ĩcorwo wega nĩ ataaramu aitũ, ĩthiĩ ĩcorwo wega. Rĩu nĩ niĩ account manager waku. Ĩĩ. Nĩ niĩ rĩu ũrĩũragia maũndũ mothe ĩrakwo atĩ nĩ niĩ account manager waku. Nake ũyũ nĩwe guardian. Nake ũyũ nĩwe guardian, nĩwe wandĩkwo arĩ guardian mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩ tũgũthiĩ nĩgetha nginyagia tũmwĩre thogora ĩgũka kĩ na kĩ na maũndũ macio mangĩ mothe. Rĩu twambĩrĩrie ũmũthĩ, tũkĩte site visit, twamenyithania na ground breaking nĩgetha maũndũ mothe Na nĩ wega tũnyitithanie. mwĩrori witũ etĩkĩre gũtwara na ithuĩ, tondũ tũkũmũtwara process ya ũrĩa tũgũthiĩ, nĩgetha amenye Promito arĩa makĩrutaga wĩra. Exactly. Ĩĩ. Ĩĩ. Waigua metagwo Promito? Promito. Ĩĩ, Promito. Promito. Ũyũ nĩ wĩtagwo atĩa? Ndingĩririkana, no ndirikanirie. Kagoni. Nĩwe ndatigire rĩrĩ. Nĩ ũkũririkana nyũmba ĩrĩa twahingũraga? Ĩĩ. Nĩ ũkũririkana? Ĩĩ. Ah, rĩrĩa werirwo oigire atĩrĩ, okorwo andũ matikũinũka, mũtemerwo njĩra haha, okorwo mũtikũinũka ngũtunya ũrĩa kĩrĩa ndĩnengere ũtarĩ nakĩo. Nĩ kũrĩa twaheanaga Ũyũ mũtu na akĩnjĩra kũrĩa atĩrĩ, kũrĩa kwaheanagwo kinya ng'ombe. Ah, okay, Nĩũkũririkana? okay. Na kwarĩ o mweri 23. Kwarĩ o mweri 23. Na ũmũthĩ no to ũmũthĩ. Imagine the same same kwarĩ o Ĩĩ. mũthenya Ũyũ tũĩ. akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. reke ngũinũkie mami, ndũkoragĩrwo nĩ andũ a gũkũ magĩthana na mũtu. Ĩĩ, nĩ araririkana hĩndĩ twathiĩte, mamu wa Karanja nĩ araririkana hĩndĩ twathiĩte CSR ya kũhinga mwaka, tũgĩthiĩ kũheana thigũkũ, na ũmũthĩ nĩkĩo tũraheanĩra thigũkũ oro gũkũ, kũrĩ mweri 23, ĩta njĩra ya kũthiĩ tũrĩkĩrĩirie mwaka. Rĩu nĩ tũkwenda twarane na ithuĩ. Rĩu tũrenda gũthiĩ gwĩka harĩa ground breaking, na mũndũ ũgwĩtwo prophet nĩ akinyĩte e gũkũ, nĩwe ũkũrathima tĩri na arathime mwako. Nĩ tugaga nĩ wega kwambĩrĩria na mwathani ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako, tondũ mwako naguo ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tũkoretwo tũgĩkwĩra oro nawe angĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩgĩra mwako waku, no ũke kwa Promito, ithuĩ nĩ tũgũgũteithĩrĩria gũgwakĩra, na tũtirenda ũkorwo wĩna mbeca ciothe, tũrenda wethe gĩcunjĩ gĩa 30%. na ithuĩ tũgũkombithia 70% ũrĩhage o polepole. Angĩkorwo nĩ mũciari ũrenda gwakĩra, kana nĩ nyũmba yaku ũrenda gwaka ya gũikara, kana nĩ nyũmba cia gũkomborithia, kana nĩ kũiriga ũrenda kũiriga kĩainĩ gĩaku, please wĩtĩkĩre gũtwarĩria. Namba citũ cia thimũ nĩ njũĩ nĩ mũciũĩ no no gũcokera nĩ 0729 506 506, 0729 506 506. Nĩ njũĩ nĩ muonete kũrĩa kũngĩ tũrakĩra andũ matiganĩte, andũ aingĩ mũno mũno mũno, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka oro ũguo. Na kahinda-inĩ gaka no tũrathiĩ na mbere na kũmwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega. Rĩu mwĩroreri witũ, tũrĩa tũgũkũmenyithĩtie hau mbere, rĩu nĩ tũrenda gwĩka ground breaking na nĩ twagĩa mũgeni mũthũngũ mũirũ, mũthũngũ mũirũ, prophet we mwenyewe. Tũkwenda mũndũ ndikwenda gũnjambia na Christmas. Tũkwenda mũndũ maguta make. Maguta make tũmatambũrĩte. Nĩwe gwĩka ground breaking. Customer witũ arĩ haha, mamu wa Ngũgĩ wa Karanja na akĩrĩ na guardian wake arĩ haha, na nĩ matuonia haha nĩho mekwenda twake nyũmba. Arĩ nyũmba akĩirwo haha nĩ mwanake ũyũ mbere, no rĩu nĩ arenda ningĩ gũthiĩ na mbere akĩ-improvaga, na nĩ auga nĩ akwenda tũmwakĩre nyũmba ya interlocking. But for the sake of the history, nĩ wega andũ mamenye atĩ nyũmba ya mahiga ya mbere gwakwo thĩinĩ wa family itũ nĩ hĩndĩ tũrenda kũmĩambia. Nĩ hĩndĩ ĩrenda kwambĩrĩria. Rĩu aganga na arĩa maigaga tũtigathiĩ kũnene. Rĩu nĩkĩo tũrenda gwĩkũ request mũndũ ũgwĩtwo prophet atwĩkĩre ground breaking, atũrathimĩre tĩri ũyũ, atũrathimĩre wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrutwo haha. Mamu wa Ngũgĩ nĩ ahingũra account mũthenya wa ũmũthĩ, ũguo nĩ atuĩka member wa kũrĩa kwa Promito, na rĩu tũreka ground breaking nĩgetha tũthiĩ tũmũharĩrĩrie 30% ciake. Mũriũ arĩ na mbeca, guardian ena mbeca, ena mbeca nyingĩ mũno, ona bahasha ya prophet nĩ ndona akuĩte. Kaĩ arenda bahasha? Ndingĩ tũhũ ndĩrakiumomora magongona nduga nĩyo nyũmba ya mbere ya ihiga. Mbere ihiga. So tũkwenda kũ request prophet oerere kuma hau nĩgetha atwenjere mũthingi na atũrathimĩre tĩri ũcio, na nĩgetha na mamu wa Ngũgĩ nĩ auga we ekwenda yake ĩkorwo ĩ pitch roof, o ta ũrĩa tũmwĩraga nĩ tũmũrangagia, ũkwenda ĩkorwo ĩhana atĩa. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Karanja no kũrĩha arĩrĩhaga o pole pole o pole pole, handũ ha gweterera rĩrĩa mbeca ciothe igakinyanĩra atĩ nĩgetha atuĩke nĩ akĩra mamu wao. Rĩu akũrĩithia oro kĩndũ kĩnini kũu kũngĩ arĩhage o pole pole. Noguo nĩguo tũkwĩraga tũngĩhota gũgwĩkĩra arĩ atĩ onawe no tuonie mũgũnda waku nĩgetha twambĩrĩrie gũgwakĩra na njĩra ya mũthemba ũcio. Mũgũnda ũcio waku nĩguo ũtuĩkaga security, nĩguo collateral yaku ya kũrũgamĩrĩra. Prophet, karibu sana. Tũtindĩke kuma hau. Nĩ ciugo ũkĩgweta. Mũgambo. Nĩ kũreka nduta irakwa. Rita. Thank you so much, Mr. CEO, Mr. Kagoni, for the support and tondũ wa gũkĩ kĩambĩrĩria kĩoneki gĩkĩ, tondũ kĩambĩrĩria nĩkĩo gĩ bata mũno, tondũ Ngũgĩ no kwanenda no rĩu Ngai nĩ arekire ũrangithie magũrũ gũkũ nĩgetha kĩoneki kĩu kĩambĩrĩrie. Thank you even Ngũgĩ for that kĩoneki kĩu gĩa gwakĩra mamu wanyu. Nĩ ũhoere nyone mbia. Mbeca wĩ nacio, kĩrĩa Ngai ĩka no gũkuongerera gũkuongerera, tondũ rĩu nona Ngai nĩ agĩkũrathimĩte. Ĩkwenda kũrĩha rũni na mbeca cigana nĩgetha mũhunjie aigue? Tũgwĩka mathabu. Ningĩ mũndũ wĩna ndero ndangĩaga mbia. So anyway, thank you so much. Mamu wa Ngũgĩ, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ merũ. Nĩ njũĩ kwĩna mĩario ya nario andũ manauga. Ona tĩri nĩ ũrĩ maroho. Kũrĩ tĩri ũgiragia andũ mathereme. No rĩu tondũ Ngai nĩ ambĩrĩria kĩoneki gĩkĩ, na Ngai arekire ngorwo gũkũ nĩgetha njarie ciugo, nĩ tũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Ũguo ngwenda tũhoe nĩgetha tũkĩ break the land. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũka mbere yaku Mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ twagathĩrĩria rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ we nĩwe Oriba na Omega. Ngai wa Ibrahim, Isaka na Jakubu, tũka mbere yaku Mwathani nĩ tondũ wa mũciĩ wa nyina wa Ngũgĩ mũthamaki mwega. No korwo manenda gwaka Mwathani kwagĩa na iremithia iria irũgamaga mbere Jehova Ngai. Na rĩu Mwathani, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ merũ Mwathani, atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkwambĩrĩria na nĩ ĩkũrĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria kĩrathimo nĩ tondũ wa mwaka ũyũ mũthamaki wa thamaki, ndĩgakwama nyũmba ĩno mũthamaki. Mbeca iria mũndũ akaga agakinya handũ akaremwo agakwama, Jehova Ngai, nyũmba ĩno ndĩgakwama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakiria maroho ma mĩhĩrĩga iruka na ndĩra, andũ arĩa manarũgama makauga na makeka Jehova Ngai nĩ atĩ nĩ kũrĩ na mũgambo ũmwe Jehova Ngai atĩ nĩ wambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩerũ na Ngai wa matu-inĩ, ta ũrĩa Mika augire, nĩ njũĩ nĩ ngũrathimwo tondũ gwakwa nĩ gũtonyithĩtie magũrũ mũndũ wa Ngai. Toguo twarangithia magũrũ thĩinĩ wa tĩri mũthamaki mwega, ta ũrĩa werire Joshua kũrĩa akarangithia magũrũ akegwatĩra mũthamaki. Twahoya atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkwambĩrĩria na nĩ ĩgũthiĩ na ihenya mũno ta ũrĩa kwahoteka nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ. Nĩ tũĩ nĩ tũkamĩhingũra na ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho. Ndahoya irathimo cia mbeca, mĩrango ya mbeca ĩhoke nĩ tondũ wa Ngũgĩ na mũndũ wothe ũngĩenda gũ-support kĩoneki kĩ mũthamaki mwega. Nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Na rĩu Ngai, tondũ nĩ wĩkaga maũndũ mega Mwathani, nĩ njũĩ nĩ ũkũmarathima. Na nĩ ũkũmambararia mũthamaki. Nĩ kĩambĩrĩria atĩ ona famĩlĩ nĩ mekwanjia gwaka manyũmba ma gũkomborithia, ona manyũmba ma ihiga thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Mwathani, ngĩ break radio ĩno, mũthamaki mwega, nĩ atĩ Jehova Ngai, mĩario yothe ya nario nĩ arĩa me muoyo kana arĩa makuĩte kana arĩa maneka maũndũ magongona moru tondũ wa tĩri, Jehova Ngai, nĩ atĩ nĩ ũkũrathima tĩri ũyũ. Ndaũrathima na ndaria kĩrathimo tondũ wa tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho kona gũcokia ngatho. Amen. Tũkũbreakĩra haha ũguo. Okay. Nĩ Wĩ ndungata ti ũkĩambĩrĩria na maguta. Rĩu rĩ Maku ti ma gũkĩrathima, maitũ ti ma gũkaranga karati. Ndĩra njibia aratuara rĩu we nĩwe rĩu we nĩwe wĩkuo rĩu. Ndahoya Ngai agũtue, ndahoya tu Ngai agũtue mũhunjia nĩgetha ũnyarire ũrĩa ũnyariraga. Nĩ twa break the land thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Mũthingi wambĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Simba ũrĩa wa Simba Nyandarua. Njereirwo Nyandarua tawe niĩ. Ĩndi. Ĩni. Beautiful. Thank you. Rĩu no ũcio ũngĩ. Nĩ customer, client we mwene. Ũcimbe o hanini. Ũcimbe o hanini. Ĩĩ. Ũndũ wa maũndũ Ona no matigaine. twarithio hau mbere. Oho. Ĩĩ. Oho. Ĩĩ. Arĩa managũthekera rĩu nĩ megũconoka. Rĩu nĩ wamaka atĩ nĩ mũthingi nĩ wambĩrĩria. Ũrĩiguaga atĩa? Mũno ndanahoya nako nĩ ũkĩnĩki. Haleluya. Onirio rĩ. Na nĩ waciambĩrĩirie. Nĩ guardian rĩu. Ĩrĩa atige kũnyarara anabii. Ndonaga Igita mahiga. no nĩ ambĩrĩrie. Thank you. Ĩĩ, nĩ oete na ihiga. Kĩrĩkanĩro gĩtiahingire. Nĩ kĩahingire. Rĩu ona gĩkũhinga gĩtirahongerera. Nĩguo ũcio nĩwe Ngai. Nĩguo. Ndangĩmuona na mathuti TV-inĩ. Wamwoire kĩakinya gũkũ ũyũ. Ũyũ. Eh, tiga kagoni ũyũ. Thank you. Thank you very much. Nĩ twamaka kwambĩrĩria mwako ũyũ wa nyũmba ĩno tũgwaka ya interlocking pitch roof, na thank you mũno mũno, Prophet, Thank you. nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũtĩa na nĩ twakĩgĩa customer acio, na rĩu nĩ tũgũtwarana na rũgendo rũrũ. Wĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, nawe ũngĩkorwo ũrĩ hau na nĩ ũkwenda gwakĩra mũciari, nĩ ũkwenda gwaka nyũmba yaku, kana nĩ ũkwenda kũiriga gwaku, kana nĩ ũkwenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia, please ĩtĩkĩra gũtwarĩria. Thimũ citũ no iria tũkwĩraga, 0729 506 506, 0729 506 506. Wethe 30% na ithuĩ tũgũteithia na 70%, na tũkũhe nginyagia mĩaka 7 ya kũrĩhaga mbeca icio. Asanteni sana, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei rĩu tũingĩre igongona rĩa kũheana thigũkũ ya mwaka ũyũ wa 2023. Thank you. Asante. Thank you. Thank you.